Mushie kwa mubuge wa Malava Malulu Ijendi ni kuatogoria matiganite akuma mwena wa Western mekugomanite makiaririria ciĩgie uteti wa mwaka wa 2022 na ndugamano ire koretwo igithie na mbere gatagati ga atongoria mwena uyu. Munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mutongoria wa kĩama gĩa Ford Kenya Moses Wetangula ni amwe arĩa megũtanyĩtwo gwĩkinyia thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ, ona gũtuĩka maabitha borithi nĩ mekũrĩkĩtie kũhinga barabara ciothe cia kũingĩra mwena ũyũ. Abunge a Jubilee, ANC na Ford Kenya arĩa mekũrĩkĩtie gwĩkinyia mwena ũyũ wa Malava matiuma na mũnyaka kuna thutha wa ndagĩka nini cia gĩikaro kĩao. Maabitha a ũgitĩri magũire kuotamba kũrĩa atongoria aya mahamũrithirio na rĩera rĩa kũruta maithori. Haha maura togotito tuotongoria na maigĩrĩra ndira ciande na itekia kanorege amwe ao mathire kwĩhitha mĩgũnda-inĩ ya igwa mwena ũcio magĩtigĩra gũcemania na ũrũrũ wa rĩera rĩa kũruta maithori. Yes, I'm telling you, my friend. You can't come here and tell us that 15. We are leaders and we respect the law. This home alone has more than 16 people from our family members. So are they going to vacate the home here? Uria wari seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale, mubunge wa Kimilili Didmas Barasa na Justus Murunga wa Matungu ni amwe arĩa monirio gagabute thutha wa kũng'ethanĩrwo nao nĩ maabitha borithi na nginyagia watho wa kwaga kũkuhanĩrĩria haha wariganĩra. Wewe mwenyewe unafaa kujiheshimu ndio tuheshimiwe. Unajua mheshimiwa, mimi nimeongea na nyinyi pale. Lakini anatoka na bibi yake. Nyinyi mnaongea kizungu tu, mnaongea kizungu tu. Tunaongea Kiswahili. Mimi nazungumza na nyinyi, mnaongea kizungu tu. Ndugu yangu. Ongea Kiluya basi. Unasema mimi ongea Kiluya. Hau kabere atongoria aya nĩ megũcongoiranĩte na maabitha ya ũgitĩri gũkũ makiuga nĩ kuonerwo maronerwo rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi amenereirie gĩko gĩkĩ na kĩa mũthenya wa ira kũrĩa mũthabara wa Wetangula akĩingĩra kaunti-inĩ ya Bungoma ũraharaganirio nĩ maabitha ũgitĩri. Cannot have a law that restrains some people and under the COVID crisis, and under the same COVID crisis you allow another segment to break the law wantonly. Kĩũria kĩnene arĩ kĩrĩa kĩratũma atongoria mathiĩ na mbere gũkararia watho wa gũthagania mĩcemanio na nginyagia gũkuruhania mũingĩ mĩbango-inĩ yao mĩũru rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkiuga gũtirĩ mĩcemanio ta ĩno ĩbatiĩ gũthiĩ na mbere kumana na ũgwati wa gũtherema gwa COVID-19.